azaliwe kwa maji na roho aokoke. Wandikire rwimbo rwa mbere niki na niki weciragia hindi iyo ukiandika rwimbo ru? Ndathiite handu macakaya muthuri umwe wetitwo kuhunjia akihunjia horo wa Nikodemo no horo wa Jesu niwe njira. Muhunjiri uria ahunjirie ri ngeigua ni wanyita muno kuoguo niho ndandikire rwimbo ru. Actually ndoire ciugo ciake to ahunjagia na Githweri. Ciugo icio huthirite rwimbo-ini ru ni iria huthirite no melody ndaruheire. Oh my God. Rwimbo rwa mbere woka Nairobi hihi wambiriirie kwendia ku rwimbo rwa mbere na ni wira watigire ni hakinyire handu nyimbo iki kuingira muno kana wathirio na mbere na kuina o ukirutaga nyimbo? Ni ndaikarire miaka igana na ongeinaga ngirutaga wira no hagikinya handu hindi ria twarutire rwimbo rwa Aba rugikorwo riu demand ya mishemanio na wendia ni raingiha muno kuoguo ngiona either ndahota gutuika unfaithful kuri employer kana nduike unfaithful kuri nie mwene kuoguo ngichoose gutiga wira. Rwimbo ruria rwakuire iguru muno gwiciria ni Aba yari Aba Aba wandikire niki? Ndingihota kuga ati hari undu uria specific. He nyimbo imwe ndirikanaga maundu maria ndathiaga through hindi ria ndandikaga no rwimbo rwa Aba ndirikanaga exactly niki ndathia na mbere no hari nyimbo iria iri thiini wa album iyo ingihota kuririkana exactly uria twatwaranaga na Ngai athire wa wendo amukira igongona tha cia Ngai ni kahinda Ngai akoretwo akiministra nie mwene uhoro wa wendo wake no tugi wake. Kuoguo nyimbo icio ciumanite na Ngai gukorwo akinjariria nie mwene no rwa Aba ruo rwene no njage kuririkana exactly. Thire wa mutharaba no tuinire rwimbo na ruo ngagwiciria nyendete na andu ingi mendete nyimbo ciaku ciothe no tuinirio hanini thire wa mutharaba? Turaga na thire itoe ngari hatia thire wa wendo wa mutharaba Doraga na thire itehota kuriha thire wotugi uyu munene wa Ngai thire ni murata werutire agikwa nigetha nduike mugai wa moyo ningi akirutira twaranage nani gitwikania mekuru iri nduma ya gikuo. Hallelujah. Ni rwimbo ruriko wendete thiini wa album ciaku? Ni amukira igongona. Niki gitumaga urwende? Tondu niruo rundehaga muno hakuhi na Ngai. Ni tondu ni takurikanira twarikanagira nake ni takwaria twaragia. Niguo. Akanjurio ngamurio ni ta ndereti twari nayo. Na hindi ciothe hindi ria ndaruina ni njiguaga ndahota guka so close na ke ngaigua nioka haria ndi. Niguo. No uraina Kimani na hihi thabari yaku ya nyimbo ikinyite ha? Ni nyinite ni ngoretwo ngeina right now ndina album ithatu iria itariricite. Na no hutie he rumwe rukuga ndagwita awa ukanjitika. Twinire. Itana ruina nguga ni icokia ria rira ndainaga ni njui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai he maundu ndageragira na nikio ndetikagia Ngai ati ni njui ni egutwikaniria nduma-ini andehere utheri maundu makwa personal na tondu niokire nikio ndiramwira ndagwita awa ukanjitika. Tatoinirio hanini ndagwita awa tondu njui ni tukuruona very Ngai wakwa nie ni ngwitikitie na ngetikia tiwe ni uringaga ciama na ngakena ni undu ni unjirite tinda gukaira ni uriguaga ndagwita awa ukanjitika ukaninira mathina ningi ukanyamarura ndagwita awa ukanjitika
ukaninira mathina ningi ukanyama. Wow. Rwimbo ni ruo CD no wanengera. Ni ruo guthi kuigua. Na riu aya makaro igua ri. Very soon. Ni ukurekereria. He undu ndiraigua tarekereire mwena wa video, koguo nikyo itarorekereria. Tukuhe kahinda kaigana atia? Ndiendaga kuruta wira na timeline. Tondu ndanageria ona ringi ndi studio. Ukaremwo. Ngeira ni ngukorwo ngiruta album ino next month. Ngathii ngakora maundu matina waka. Koguo ni ugoka haha. Ni ugo to promise ni ugoka kurunjira haha. Tafadhali haha. Karibu sana. Ungienda kwira andu aria aini aria mareyukiriria thaa ici. Ungienda kumera atia? Ungienda kumane ndumiriri iriku? Ino nyende kumenyithia muini ati wakorwo inaga gospel na wakorwo inagira Ngai ni undu wa kumwenda na ni aguthurite na ni agwitite ni ari na mubango mwega thiini wa muturire waku na ministry waku nengerete ndakunengerete ituike ihera hariwe niguo ni kuri kuria erekeirie na hindi ria kamihuthira ni ta marigu me marinde ni metereirio merue nigetha ihinda ria me kiatia macoke kurio. Just be patient. Na utungatire Ngai na wihokeku gutire nganja ni agagukinyia haria wendaga. Kimani no nyende kuria on behalf of andu aingi muno andu aria makoragwo me keinira Ngai muno ni macemanagia na magerio na makagerera mathina maingi muno. Mundu ahotaga atia kwiyukiriria na hihi ungira mundu uragerera ihinda ni ukoraga mundu muini ni ahinyirikireire muno muini ni ekorire mathina-ini maingi muno na andu matirenda guku understand. Ungienda kwira muini atia uria uraigua ta athiete thi muno thiini wa kimuturire? Wa mbere ndigamba kurora uhoro wa wini gwamba kurora uhoro wa honokio. Tondu honokio niguo ukuaga mundu ugicoka gutuika muini. First wamba gukorwo muhonoki nigetha ucoke ukorwo wi muini. Now witikio waku thiini wa Ngai ri ucio niguo hinya waku. Ngai angikugereria situation fulani ri ni aramenya kuria ari kumiriria mwihoke na umwitikie na ni aguguteithia. Tugukorwo tugithie break nigetha tucoke turikiririe na nigetha tuine nyimbo. Turathie na mbere na kunyitanira na Phillip Kimani na ni muini uinaga nyimbo cia Ngai no kaigua wega muno thiini wa ngoro. Na ni njui wina ndumiriri imwe kana igiri ni ngukorwo ngithoma Facebook MME TV Kenya ndirona kwina makiri marerorera mandu thie na mbere na kwirorera no share na nigetha mundu ucio nge eyonere ndugathi haraya ni turacokereria na nigetha turikiririe na Phillip Kimani nigetha tumenye tukumuona atia mitandao-ini itaga atia na nigetha tuthie na mbere na kunyitanira ndugathi haraya ni turacokereria.